Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyamũrĩra Haroni menario wake umatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru yaririe na Haroni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro Theophilus TV, Murata wa Ngai. mũremi wa maũndũ maingĩ Njohi-ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria
ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire
Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Kaine kwa ulio Etiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire betoga kana muthini Gutire muthamaki ugathurwo Ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kũu matu-inĩ makambĩrĩria kũinaina Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe na mwĩke wega mwega rũcinĩ rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai witũ Ngai ũrĩa ũnyendete mũno na Ngai ũrĩa ũndeithagia Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra Ngai ũrĩa ũhotanaga Jesu mũthamaki wa thamaki Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ thĩ guothe matu-inĩ guothe mwene ũhoti mwene riri mwene thayũ
Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihoya rĩu tũgũthikagĩrĩria, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu. Ona niĩ ngũikarĩte o haha ngĩrĩthikĩrĩria, nĩ tondũ Ngai no atũheaga mweke na agatũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria maũndũ marĩa twarĩtie mbere ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩ o harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrĩithio ũrĩithio ũrĩa ũtatũmaga mũndũ anyote, ũtatũmaga mũndũ ahote, ũtatũmaga mũndũ amakio nĩ maũndũ marĩa arona. Kũrĩithio, Ngai witũ arandeithia kũrĩithio. Nĩ kũrĩ kũrĩithio mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩrĩithio na no ũrĩhũta, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩrĩithio na no ũrĩnyota, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩrĩithio na no ũrĩbatara ũndũ ũngĩ. No nĩ kũrĩ ũrĩithio mwega wa kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ya nyota yoka ndwĩnyota, hĩndĩ ya ng'aragu yoka ndwĩhũta, hĩndĩ ya ruo ruoka ndũigua ruo, tondũ he harĩa ũrĩithĩirio na harĩa ũrutĩirwo. Mwathani arogocwo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kũhotanĩrwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ nĩwe twĩhokeire, makanitha mothe nĩwe twĩhokeire, kĩgongona gĩkĩ nĩwe twĩhokeire, na gũtirĩ hĩndĩ ũtoragio nĩ mbara. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru, nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa makwĩhokete na arĩa wĩrĩithĩirie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtwaranaga hamwe nao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa matwaranaga na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arĩa umĩrĩirie ngoro, arĩa umĩrĩirie meciria, ona arĩa makindĩrĩtie kiugo-inĩ gĩaku, ona arĩa marĩ na ngoro njega ya wetereri, arĩa marĩ na ngoro njega ya ũkirĩrĩria, arĩa marĩ na ngoro njega ya gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengio. Nĩ ũtũrĩithĩtie ngurumo-inĩ njega ya maĩ marĩ na ũkirĩrĩria, maĩ marĩ na ũhurũko, na maĩ marĩ na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maĩ marĩa ũtũnyuithĩtie matingĩhunithia kĩndũ ona kĩ, matingĩhunithia kĩgongona gĩaku, matingĩhunithia mawĩra maitũ, na maĩ marĩa ũtũnyuithĩtie matingĩhunithia mĩciĩ itũ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We Jesu mũrĩithi mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetereire kũgitĩrwo nĩwe. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twetereire kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twetereire kũmenyererwo nĩwe, nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe, na nĩ twetereire kũrĩithio na kũnyuithio nĩwe ngurumo-inĩ cia maĩ mega mena ũhurũko. Ũhurũko nĩ kũrĩ na thayũ, nĩ kũrĩ na gĩkeno. Kĩhurũko-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno, nĩ kũrĩ thayũ, na nĩ kũrĩ kũiganĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrĩithie no tũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa makanitha ma Theophilus Church na kanitha waku kĩũmbe ũrĩa ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ kanitha waku kĩũmbe ũrĩa ũrĩhĩire thogora. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kĩgongona ũrĩhĩire thogora. Nĩ kĩgongona ũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ.
nĩ ũkuĩrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩ ngũkũririkania nĩ ũkuĩrĩire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Thakame nĩ ũitĩte mũtharaba igũrũ na ũkarĩkia, gũtirabatarania ũcoke mũtharaba-inĩ rĩngĩ nĩgetha ũhotanĩre wĩra waku. Nĩ wahotanire tene no kiuga wĩra nĩ warĩka. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Athuri aya na atumia ndatheria meciria mao, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matikae kwagagio nĩ Saitani, matikae kwagagio nĩ roho mũru, matikae kũhũrwo na roho wa gĩthagathago ũrĩa umaga kusimu na ũrĩa ũharĩrĩirio nĩgetha ũikĩrio andũ aku. Roho wa ũgũta nĩ ũgũikio, roho wa gũthangania nĩ ũgũikio, roho wa kwaga gũkirĩrĩria nĩ ũikĩtio. Na tondũ wĩ Ngai, theria meciria ma andũ aku. Gatagatĩ-inĩ ga atũmwo 12 nĩo mahandire kanitha wa Thenga, na Judasi ndagiririe kanitha ũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mwene kanitha, we kĩongo gĩa kanitha, niwe mwene thayũ, niwe mwene riri, niwe mwene ũhotani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Twĩiga harĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũtũtongorie, Ngai ũtũgitĩre, no tũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndũkareke tũtuĩrĩke kana tũmenyeke, ndũkareke tuonekane nĩ maitho ma thũ kana tũnyitĩkane nĩ moko ma thũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtongoragia andũ aku. Tũtongorie na itu rĩa wega waku, ũtũtongorie na itu rĩa ũgitĩri na rĩa ũmenyereri, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Na niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu kwaga kũinamĩrĩra Saitani, kwaga kũinamĩrĩra ndamathia, kwaga kũinamĩrĩra mũcukani. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ ngũtorania, nĩ ngwĩkĩra ũira gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũhete atĩ we wĩ Ngai, na nĩ ngũtorania nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa. Ndungata ici nĩ igũtorania nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũharĩrĩirie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, wĩgocithie. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũgera njĩra ĩrĩa kĩrĩndĩ kĩgeraga, tũkũgerera njĩra ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Njĩra yaku nĩ njeke. Thengio Ngai nĩ kũguũrĩria andũ arĩa ũguũrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame o mamenyithĩtie ũhoro wa njĩra ciaku. Nĩwe Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtĩithia kiugo gĩaku, nawe ũthiĩ ũgĩtũhotanagĩra. Kũrĩa kwĩ marima ũgatũthikĩra, kũrĩa kwĩ njũĩ ndũkareke itũrindanie, kũrĩa kwĩ mwaki ndũkareke tũcinwo nĩguo, tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tumenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? He ngeithi ciatũmanagwo nĩ Paũlũ atĩ thiĩ ũgeithie mũndũ ng'ania, na kaingĩ anga gwakoragwo kwĩ hĩndĩ ya heho. No mwĩre kabuti karĩa tũteithirie nako rĩ, ka hĩndĩ ya heho rĩ, Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũngĩgwatio kaburana nĩ mũndũ kana kabuti ndũgathondeka waheo biũ. Nĩ wega ũkamũcokeria, atakwĩrĩte nĩ ndakũhe kabuti, nĩ wega ũmũcokerie. Ũguo tũbuti no twaheanagwo, na nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũgĩthire fellowship heho yaingĩha na ndũgũgĩkuĩte kaburana ũkaheo. Andũ a Ngai gũtirĩ wĩra matarutaga mateithĩtio nĩ Ngai, na nĩ wega kũnyitanĩra. Ngoro cianyu nĩ igĩe na thayũ, ngoro cianyu nĩ igĩe na hinya. He hĩndĩ arutwo a Jesu Kristo mahũndũkire makenete, magĩkena. Hĩndĩ ũreciria gĩkeno kĩroneka nĩkĩ? Tondũ wa kwambarario, tondũ wa kũheo hinya na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona matha ndaimono nĩ iramaigua na nĩ iramathikĩra. Tondũ gũtirĩ ũndũ mambagĩrĩria ũkagwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa Luka. No magĩthiĩ makĩingata ndaimono makĩhũndũka makenete. Magĩthiĩ makĩra mwathi wao, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera tigai gũkena
tondu ndaimono ni ciathikaga ni inyuĩ nĩ tondu wa rĩtwa rĩakwa. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Saitani ndona ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondu ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ moĩkaine igũrũ. Kenai na mũcanjamũke nĩ gũkorwo nĩ moĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Tigai gũkena nĩ tondu ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ti therũ tũrehage kĩgongona-inĩ, ti thako tũrehage mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩrĩte ndĩronaga tarĩ itherũ, ndĩronaga tatarĩ ũndũ wa kawaida, na rĩrĩa kĩgeranio gĩoka ngona tarĩ ũndũ wa kawaida. Kĩgeranio nĩ kĩgeranie na nĩ gĩa kũgeria theru magoe. Kĩgeranio nĩ kĩgeranie ariũ na ithe witũ, na arĩa kũhĩtũka mahĩtũkirio mũthenya wa mbere. Na rĩrĩa wĩ kĩgeranio-inĩ, andũ aingĩ marũgamaga rũgiri igũrũ. Rũrũ arĩ rũgiri, mũndũ arũgamaga haha, nĩ arona mwena ũyũ na nĩ arona mwena ũyũ, tondũ arenda kũnoga, akamenya mwena ũrĩa nguona toratoria nĩguo ngũgwa. Mũndũ wa Ngai ndũkanaikare rũgiri igũrũ. Tũikarĩte ũguo rũthĩrĩirie, tua matua maku nĩguo ngwĩraga. Njikarĩte haha rũgiri igũrũ njetereire nyone mwena wa ũregani kana mwena wa ũhotani, ũrĩa ũkũhotana ngĩthiĩ guo wĩ mũthiru. Ũngĩkorwo ũtari ũguo ũbatiĩ nĩ kũhonoka. Ũngĩkorwo ũbatiĩ ũguo ũtari ũguo ũbatiĩ kumbũra rĩngĩ na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Andũ a Ngai matiĩgũmagĩra gũtua matua, andũ a Ngai matiĩgũmagĩra gwĩciria, na andũ a Ngai matiĩgũmagĩra gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Menyai nĩ hĩndĩ twĩ kĩgeranio-inĩ Jesũ aririe na arutwo ake akĩmera Saitani nĩ ahoete rũtha nĩgetha ngoro cianyu ithũngũthio, na ngoro cia andũ a Ngai itithingithagio na igathũngũthio nĩ arĩa merũĩ magĩtega ciũngũyũ, ithingithagio na igathũngũthio nĩ arĩa magacĩrĩte na arĩa mena wathani. Ngoro cia Ngai ithingithagio nĩ andũ arĩa mena hinya na andũ arĩa marĩ igweta. Gũtirĩ hĩndĩ Simeon Peter angĩambirwo nĩ arĩa mategaga ciũngũyũ nake. Gũtirĩ hĩndĩ Johana Mwendwa angĩarugirwo na nyũngũ kana Mathayo nĩ arĩa metagia mbeca cia igoti nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũthingithagio na ũkainainio nĩ arĩa marĩ ũhoti.
Nĩ arĩa mangĩcaina title D yaku ya 3/6/6 no mĩcaine ũguo title D yaku ya kamũgũnda gaku karĩa ũkũiganĩra gũthikwo na matimakaga. Na mũndũ wa Ngai ndũkanagĩe guoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na title D yume ya kamũgũnda kau karĩa andũ othe nĩko merekagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ tũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũguo. Kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Kwanja wĩ mũndũ wa Ngai, wĩ mũndũ mwamũre ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai, ũgĩcokera no ũcoke na thutha mĩaka 40, no ũcoke werũ-inĩ mĩaka 40. Ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũhũragwo na matũhũhũ ma thĩna, nĩ ũhũragwo na matũhũhũ ma ruo, tondũ kĩgeranio kĩ metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Mwei wa gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka, o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kauru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Harĩa ndĩrenda ũnyite nĩ haha. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Ngũcokerera rĩngĩ, nĩ mwanyita andũ a Ngai? Nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, ngarererwo ho na ngaiganĩra ho, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ihũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩ ũkenaga ũgĩkaũru, no gakena ũgĩkawega, tondũ ciothe nĩ wahunjagia nacio. Na kũrĩ moigaga tondũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Ihũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩ ũkenaga ũgĩkawega no gakena ũgĩkaũru, tondũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ,
matangĩoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya thawa ririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, ũgĩtanga meciria na ũndũ ũtangĩhota gũcenjia, ũgĩthĩnĩka ngoro na ũndũ ũrĩa kũrĩ, tondũ andũ a Ngai arĩa twĩkuo mahinda maya tũrenda maica maitũ mathiĩ nyoe nginya mũthia. Ũgũgĩtorania kĩ? Nĩkĩ kiugo gũkorwo ũtoranĩtio thamaki-inĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũikare wĩthomeire kiugo, wĩmenyeire kiugo, tondũ mĩringoti ya makanitha atĩ nĩ ngũgũtha mĩgamba nacio nyũmba cinaine. Nyũmba ici no irĩtuĩka supermarket, no irio ihũrĩrwo biashara, nĩ gũtayaricwo tũratayaricwo. Nowe matua marĩa ũtuĩte na marumu magwĩtaũkĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai, magwĩthomera kiugo kĩa Ngai, makwĩmenyera kiugo kĩa Ngai, menya kĩrĩa ũigĩte meciria-inĩ na ngoro-inĩ nĩ gĩgũkũhe ũhoti wa gũgũtongoria nginya ũkinye ũthamaki-inĩ wa Baba. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Nĩngwĩraga kaingĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na bishop wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na pastor wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha kanyu kana kanitha wanyu, tondũ nĩ harĩ kanitha kanyu na kanitha wanyu. Kanitha kanyu rĩu nĩ tũtũ twagĩthire gaka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhonokia na Ngai witũ arokũgitĩra. Ariũ a ithe witũ, arĩ a ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, no menyererai nguo ya ũhonokio. Menyererai kiugo kĩa Ngai, menyererai ũthamaki wa Ngai, rũĩrĩrai wĩra ũrĩa mwega ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩcenjia kana ũkagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkena ũgakena 100%, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrakara ũkarakara 100%, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũiganania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga tũrĩ anake, ndirika inyuĩ nĩ mwarũinaga. Kũrendeka ihoya rĩerũ, tungata mwerũ, Ngai eyohanie na arĩa ogĩ na arĩa agima, Ngai amatare wĩra-inĩ wake, kĩ Ngai nĩ ũguo, mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo, ndarĩ gatugĩ atigĩirie mũndũ ũracema kĩ, na nĩ ũroneka abohonoke kĩmũndũ kĩage, kĩ Ngai nĩ ũguo. Ang'ania aya ti inyuĩ nyunĩire maitho, thiĩ orogũthiĩ o mũkiugaga. Hau hathiaga atĩa? Tũrĩ a ndini, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyohithania na ndini. Bwana asifiwe sana.
tutikirigaine na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no ndĩkĩrĩ na thayũ wa Mwathani, niĩ na ngahonokio nĩ thakame ya Gatũrũme, na nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ma gũikara ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Ti hĩndĩ Jesu arutire kũrũa nake, na nĩkĩo eragwo nĩ njamba ĩrĩ ũrũme, arutirio tene, muoyo na atarĩ muoyo no ararũa nake, marũa nginya na mũndũ ũkuĩte, no nĩ ariũkire akiuma kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ aromũrathima. Twĩrĩgaine nawe tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 na tũgĩkinya harĩa kamũra-inĩ ga 11, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Jeremia 30, tareke tũingĩre direct kamũra-inĩ ga 12, na maũndũ maingĩ marĩa tũthomete kuma Jeremia 25 nĩ ndamwĩrire nĩ maritaritũ mathiĩ magacenjia, na Ngai agathiĩ akamwĩkĩra hinya, Ngai agatwarana nake. Nĩtũgĩkinya ningĩ 32 harĩ ũndũ rĩkwĩhiũria ibuku rĩrĩ rĩa Ngai na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega nyonaga hĩndĩ ciothe mũgĩthoma kuma form 1, form 2, form 3, form 4, mũkĩrĩkĩria kĩgerio he kĩndũ mwĩkaga gĩtagwo practical, na kĩgeranio kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ tondũ andũ aingĩ matikĩendete, andũ aingĩ mendete ũthii ũrĩa kwaria tu na kuga na kanua. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa kĩgeranio gĩoka kĩa ũndũ ũcio kũwĩka practically, wonekaga ta ũgwĩte, wonekaga ta ũhĩtĩtie, nĩguo wonekaga ta ũtarĩ mũndũ biũ. Amen. Tondũ andũ aingĩ matiendete practical, nĩ nditũ hanini. Ngai akĩgerera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, akĩmũneana mathĩna-inĩ, no rĩrĩa Ayubu ataũkirwo Ngai hamwe nake ona ruo-inĩ, ona nyũmba yake nĩ amĩkararirie, ona mũka amwĩraga rĩu tarora mũkaguo mbũri citũ nĩ thiru, tũrarĩ na mbũri ici nĩcio tũramuraga maguoya, tugatuma mafulana, rĩu tarora nginya fulana ciakwa nĩ ndarũku. Mũtumia wa mũnene ena fulana ĩyo ĩmwe. Kĩũngano gĩtatĩ ciama cia atumia thiaga rĩu na fulana ĩno, tondũ mbũri citũ nĩ ciathirire cia kũmura guoya. Rĩu tarora ithuĩ tũrĩaga mbũri iria ciĩtagwo ndomba, gũkũ rĩu nĩ matharũ matheri matũraga kuo, gũkũ nĩ thũkũma theri, ona nginya mũgũnda witũ nĩ tũrumĩtwo tondũ nyeni citũ cituaga kũrĩa barabara-inĩ. Nĩ kũrĩ nyeni tuagwo barabara-inĩ. Iria gwitũ tũrakamaga na ndoo cia iria cia lita 55. Ndenda gũkuonia facts iria mũndũ aroraga ta mũndũ. Gũkũ rĩu karia kayogati ndũngĩona, nĩ ithuĩ tũrethondekagĩra yogati, nĩ ithuĩ tũrethondekagĩra maciwa rara, ĩtagwo mara kana rara, o ũrĩa mũkĩmĩtaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. Na karia fresh. Ũmũthĩ ũyũ tũranyua turungi ndubia, ng'ombe citũ ciathirire. Ona we ũrĩ ũkarũgano karĩa ũngĩaheanire korwo nĩwe mũtumia wa Ayubu. Ndĩragĩragwo nĩ boda haha, ngĩthiĩ kuona mami witũ, ũmũthĩ ũyũ ndĩrathiĩ magũrũ. Ni mũtumia wa mũnene ũyũ gwĩtwo Job, kayũ tangĩruma Ngai ũyũ. Ngai ũyũ wake nina mbũri nĩ Ngai kweli? Ngai ũyũ wake nina ng'ombe nĩ Ngai kweli? Ngai tarora. Bwana asifiwe sana.
nginya mwiri waku uihurite ironda uranunga riu wewe muthuri namba cigana we na nyana atari tutumia turia tukuhi tuiru tutungu we muthuri namba cigana we aria maragia ciugo 10 atarikitie kia mbere we muthuri namba cigana jobu ng'ombe ni thiru iria ni thiru na nima nyonaga mutumia wa Ayubu uria hanaga ni kuringana na icokia ria Ayubu uri kwaria takaria matari mbuguiro. Bwana asifiwe sana. Agaturio na moko makwamukira maundu maria mega moiki na niwe mutumia ucio ari na right turungi ndubia niyo turanywa iria niriathirire nyama iria mariaga mburi iria mariaga nyama niciathirire. Ayubu nawe ko tangiciria irigithathi riaku riku niriraninirwo ni mwaki wa Ngai. Muiritu waku uri urari muthaka urari wendie wongerere ndegwa cia gucokerithia macoki ureherwo ngamira ta iria ciatwarirwo Rebeka. Ayubu nawe wina hena handu haraguthumbura. Bwana asifiwe sana. Otheri ciana cia nda yakwa irakuire riua riri na no uroiga tunyitirire Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. No uroiga no mwitikitie na riu ni kaba mothe manjure no ndurie kirigiriro. Ngai witu ni Ngai hakiri thiri imwe gwenda gukuhe. Ayubu indo ciake cianinagwo ni Ngai. Gutiri muriithi ono mwe wa Ayubu woragire mburi cia Ayubu. Gutiri muriithi ono mwe wa Ayubu woragire ng'ombe. No muthi uyu ng'ombe citu iroragwo ni andu. Makanitha maitu marahingwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ono mwe wathiria kigwatia mwaki indo cia Ayubu. Othe moigaga mwaki wa Ngai woima iguru woka wekona nona tiga kurugama ithenya-ini ria Ngai ni ugukua tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Tiga kuhiuha kwaria ta muka wa Ayubu. Tiga gwakanwo ni marakara ni kuona mburi ciaku ikihurunjuka. Tiga gwakanwo ni marakara ni kuona ng'ombe ciaku igithira. Tiga gwakanwo ni marakara ni kuona mwiri ni wahutio. No tiga gwakanwo ni marakara ni tondu wa aria eki uru. Andu aria eki maundu ma wogogi ihinda ria uria kinya ria gutemwo no megutemwo. Ihinda ria uria kinya ria kuharaganio no mekuharaganio. Uramakio niki. Bwana asifiwe sana. Tuiketio test na COVID ndi turariganirwo. Riu twambia guthiturirwo makanitha na to Kenya tu ni thi yothe uguo ni mugukira ahoi Ngai. Ni mugukira andu aria mwendete Ngai na andu ariete. Maandiko maratwira thiini wa ibuku ria Jeremia 33:12 uhoro wa nguraro. Ni undu Jehova ekuga u nguraro yaku ndingihoneka nario itihia riaku ni rihu muno.
gutire mundu wa guguthaithanirira niguo woho na nduri na muthaiga wa gukuhonia. Bwana asifiwe sana. Anyanya aku othe ni mariganirwo niwe matikurongoragia ni undu gutihitie itihia tariria mundu atihagio ni thu yake na ngakuherithia ta uria kuherithanagio ni mundu uria mwi muno tondu uria mwaganu wa tondu uria waganu waku unenehete namo mehia maku makongerereka muno. Nirathikiriria ugukirira ni undu wa nguraro iyo uguraritio niki? Ruo ruria wina ruo rutingihoneka ni undu waganu waku ni unenehete namo mehia maku makongerereka muno na nikio ngwikirite maundu macio tondu ucio andu othe aria makuriaga onao ni makario. Nwaririka tugithoma hau ona ciothe ciaku ciothe mundu o mundu arindurwo nao aria magutahaga indo ciaku onao ni magatahwo nao aria makuriaga na ungumania ndume onao mario na ungumania. Nitwaririkana hau ati aria makuriaga onao ni mageka atia? No ihinda ria Ngai kuhonia nguraro cia kanitha wake ni kurikiriria wira muhuro wa riwa. Ngai arotuiguirira tha. Ruo ruria wina ruo rwa ngoro, ruo ruria wina ruo rwa meciria, ihinda ni ikinyu ariu na ari ithe witu, umenye Ngai ni arakwarahura, Ngai ni arakuringaringa. Ume waganu-ini, ume mehia-ini, nigetha wehererio nguraro. Andu a Ngai maguraraga ni tondu wa wira wa Ngai. Bururi uria mundu ugwitwo Petro abeirwo kiugo kia Ngai kiugaga wainainire wothe. Bururi ucio ambeirwo ukienyenya wothe momereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Bwana asifiwe sana. Bururi ucio ambeirwo wenyenyire wothe. Na ndugecirie bururi kuinaina ni uhoro muhuthu, ti uhoro muhuthu. Ngai ucio ndacenjetie, Ngai uyu ndagarurukite, nowe wi giti-ini gia thamaki, muriithi mwega. Ngai witu ni mwihokeku. Ati andu aria makuriaga onao ni makario, aria magutahaga onao ni magatahwo, na aria makuriaga ungumania matumagwo kuma lebo-ini ya guku thi. Sifu headmeni guku na ni hagaga ono monge gutetera nigetha iguru rigutetere na rikwariririe. Utwiragio kuma haria thi. Bwana asifiwe sana. Na ripoti ikoima ripoti nene igana uguo. Na ndukana makio ni ripoti ya thi. Mekio ni ripoti ya iguru ria roiga. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria ugue kamũra-inĩ ga 17. Nĩ ũndũ nĩngagucokeria hinya waku na nguhonie matihia maku. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩgũkorwo magutuĩte mũikia na kĩano, makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Sayuni,
itũũra rĩtarĩ mũndũ rĩrũmbũyagia. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia rĩonekaga ta rĩtarĩ kuo. Ũngĩciria ũhoro wa nguraro, gũtirĩ mũndũ wendete kũgurara, gũtirĩ mũndũ wendete kũigua ruo, na nĩkĩo ruo rũrũ andũ a Ngai mekũgerera thĩinĩ wa ruo, na andũ angĩ megũgũthitanga na magũtuĩrĩtie na magakũmenya. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtĩkia nĩo. Jesu ndetĩkirie nyũmba ya ũthĩnjĩri atĩ nĩ yamũkĩrĩra, na nĩyo yugaga yakuhĩrĩirie mũno ũthamaki wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 18 na 19. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ka 18 na 19. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matahirwo a Jakubu nĩngamacokia hema-inĩ ciao. Ũguo Ngai ũyũ ndatiganagĩria andũ ake. Onakuo kũndũ kwao gwa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha. Amen. Namo matũũra makuo macoke gwakwo ihumbu-inĩ ciamo, onacio nyũmba cia ũnene icoke gũtũũrwo tene ona tene. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 19. Na thĩinĩ wao nĩgũkaiguagwo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho. Tathikĩrĩriai. Ona mĩgambo ya andũ, ona mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Niho ngwethaga. Ona mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno, niĩ na niĩ nĩngamaingĩhia na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi. Ningĩ ndĩmagocithie na maticoke kuonwo ta manyihĩirwo andũ ona atĩa, ta manyihĩirio andũ ona atĩa. Nĩgetha Mũjakubu ambarario, na nĩgetha Mũisiraeli ambarario, na nĩgetha mũndũ wa Ngai amenyekane nĩ mũndũ wa Ngai, ambaga gũtahwo, ambaga kũgererio njũĩ-inĩ, ambaga kũgererio marima-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha raini ya 19 ĩhinge. Mũgambo wa gũcokia ngatho nĩ ũkaiguo. Mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno nĩ ikũiguo. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie wega raini ya 19, ndũgatigwo ũkĩũria atĩ mekugaga atĩa. Na thĩinĩ wao, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgũkaiguĩka ũhoro wa gũcokanĩria ngatho. Bwana asifiwe sana. Na kũiguĩke mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Ngai nĩekũingĩhia na nĩekwaramia kĩgongona gĩake thuru nguraro-inĩ cia mũrũguo. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkũragĩra nguraro-inĩ cia Jesu Kristo. Gĩtikũraga ta mũtĩ wa werũ kana ta mũtĩ wa mũgũnda. Gĩkũragĩra thĩna-inĩ, ruo-inĩ, Ngai akegocithia, na andũ makona ti itherũ andũ arĩa matinyihanyihĩirwo nĩ wega wa Ngai, andũ arĩa matinyihanyihĩirwo nĩ ũhoti wa Ngai. Ti itherũ ndũrũhĩ cia gĩkeno iria ciĩna andũ aya nĩ cia Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kũmakia mũndũ taramaka.
avura hukaga kwa riu niki kirakugia. Bwana asifiwe sana. Uria mwehithanagira murango-ini ukoimira iyo sisto kamwira ma kuri mamakaga na kuri matamakaga. Ngai tu ni mwihokeku. Ni ndi maundu meri itakurire namo. Ndiakurire na kumakio ngamaka na ndiakurire na kwegekwo ngatheka. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera kamuraini ka 19. Na thiini wao nĩ gũkaiguagwo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho, ona mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Niĩ naniĩ nĩ ngamaingĩhia na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi. Ningĩ ndĩmagocithie na maticoke kuonwo ta manyihĩirio andũ ona atĩa. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tugerere mwaki-inĩ tiga kũmaka. Hĩndĩ ya Ngai kwĩgocithia nĩ gũkinya. Hĩndĩ ya Ngai kwĩonania nĩ gũkinya. No ndĩgũkinya ũthiĩte barabara nyũe. Ĩgũkinya ũgereire ruo-inĩ, ũgereire thĩna-inĩ, ũgereire gũcambio-inĩ, ũgereire kwarĩrĩrio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio kamaka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyohio kaguoyoha. Tondũ waya kũraihĩrĩria Ngai kwĩgocithia nawe. No ũngĩrũgama ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana, ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia rĩakinya no ekwĩgocithia. Ihinda rĩa Ngai gwĩtĩithia rĩakinya nĩ egwĩtĩithia. Ihinda rĩa Ngai kwĩyambararia rĩakinya no ekwĩyambararithia kũrĩ andũ ake. Ihinda rĩa andũ kũhingũka maitho mone andũ atianyihanyihĩrio ũrĩa tũreciragia. Tondũ mũndũ nĩ athitũragwo arorwo kana nĩ mũndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Wathitũrwo waga gũthitũka, warorwo ũrĩa ũragũthitũra ũguo ndangĩgũthitũra rĩngĩ. Ona aragũthitũra eko. Na kũrĩ irĩma cinainĩtio nĩ Ngai. Kũrĩ rwaro rwa ihiga rwatũrangĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ agũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ciana cia baba rwĩmbo tũinaga ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩ egũtwĩra mwaki ũkirie gũitĩka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie. Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gaturume ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Haha nĩho hamakagia. Na niĩ andũ acio nĩ matungatagwo nĩ Ngai na nyĩmbo. Ũthikĩrĩrie
Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Mũtigatue kanitha ciama cia ũteti atĩ tũkũrora mwena ũrĩa wĩna andũ aingĩ tũrore nĩguo tũgũthiĩ. Kanitha ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na andũ aingĩ. Kanitha wa Jesu Kristo tũikarĩte ũguo tũmenye mwena ũrĩa wĩna andũ aingĩ nĩguo hihi tũgũgĩikia kura kana nĩguo tũgũkĩvote. Kanitha wa Ngai ndũtariĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ rĩkinyu Ngai egocithie. Ihinda nĩ ikinyu Ngai eyonanie. Na ihinda nĩ ikinyu Ngai akorwo arĩ Ngai na atũũre arĩ Ngai na atũire arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩ nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki ciĩgarũrĩte. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Amen. Gũciarwo nĩ haha Gathanjĩ Gĩthũngũri, ona ndirĩ ndoima Kiambu County. Maũndũ mothe ũguo gũgĩtarwo andũ a Kiambu County ngatarwo tondũ ndĩ wakuo kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Gataũni koĩkaine mũno getagwo Gathanjĩ. Amen. Kũu nĩkuo gwa Gĩthirĩ na nĩkuo Rachel ahikĩte. Ũguo ti kũndũ ũngĩtua atĩ gũtirĩ mũtitũ, ti kũndũ ũngĩũka gwetha ũnjage andũ ngeni na second thate no hau. Na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ rĩũrĩro. Rĩũrĩro rĩakwa rĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũteithio wakwa umaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũgaitithio kiugo mũndũ ũcio nĩ ehithaga kũu gathiĩ kĩhitho gathika. Bwana asifiwe sana. Twĩragwo nĩ cũcũ witũ na guka mũremwo nĩ ndũgũ oigaga nja ĩ mahiga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 20 ciana ciao nĩ ikonagwo itariĩ o ta ũrĩa ciatariĩ tene. Onakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega, na nĩ ngahũra arĩa othe makĩhinyagĩrĩria. Wakorwo nĩ ũhinyagĩrĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩ ũkũhũrwo nĩ Ngai with immediate effect. Atĩ ciana ciao nĩ ikonagwo itariĩ o ta ũrĩa ciatariĩ tene. Onakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega. Jehova akoiga atĩa?
na ningahũra aria othe makihinyagiriria. Mundu wothe uhinyagiriria kirindi ni ukuhurwo ni Jehova, na mutiendaga kwirwo guo. Wakorwo ni uhinyagiriria kirindi, ihura riaku ni ikinyu. Amen. Wakorwo ni uhinyagiriria andu a Ngai, ihura riaku ni ikinyu. Niguo maandiko maroiga. Na ngwiraga korwo maandiko matuaga gacunjĩ tugathoma tigatuthomete kuma kĩambĩrĩria Jeremia ri. We na ndakwĩrire ũguo we kĩambĩrĩria we. Bwana asifiwe sana. Na ningahũra aria othe makihinyagiriria. Tathikĩrĩria kamũnene ga 21. Nake mũnene wa andũ ao akoima o thĩinĩ wao kĩũmbe, onake mwathi wao oime o thĩinĩ wa andũ ao, na nĩngamuokokia harĩ niĩ, nake anguhĩrĩrie. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩera kũnguhĩrĩria na mwĩro wake we mwene? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hallelujah. Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire itwenyure ngoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩngamuokokia harĩ niĩ. Wĩharĩrie wokokio harĩ Jehova. Ona niĩ Ngai nĩndanyiha na ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, unjokokie harĩ we. Tondu gũtirĩ mũndũ ona ũmũngĩrirĩria guokoka harĩ Jehova, Ngai amũraihĩrĩrie. Wĩrirĩrie guokoka harĩ Jehova. Wĩrirĩrie guokoka harĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We na nyũmba yaku tua matua mega na marumu ma guokoka harĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũnene wa andũ ao akoima o thĩinĩ wao kĩũmbe, onake mwathi wao oime o thĩinĩ wa andũ ao, na nĩngamuokokia harĩ niĩ, nake anguhĩrĩrie. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩeta kũnguhĩrĩria na mwĩro wake mwene? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Andũ a kwĩĩra na mwĩĩro niete nĩ athure nĩ ũgwati. No mũndũ wa kwĩrirĩria gũkuhĩrĩria Jehova akoragwo athurĩirwo o nda ya nyina. Mũndũ wa kũrũĩrĩra uge wa Ngai akoragwo ona atanaingĩra nda ya nyina ta Jeremia, Ngai no amũĩ. We wĩnaruo na wĩra wa Ngai, urenda guokoka harĩ Jehova, menya wĩ mwĩte na wĩ mũthure. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeta guokoka harĩ Jehova na gũkuhĩrĩria harĩ Jehova matarĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Andũ arĩa moraganaga na arĩa maninanaga, andũ arĩa mageranaga ngero na arĩa monuhanaga, Ngai aromũkũra ũnuhani-inĩ ũyũ, Ngai aromũkũra ũragani-inĩ ũyũ, Ngai aromũkũra waganu-inĩ wanyu, ũmaraya-inĩ wanyu, ũtharia-inĩ wanyu, ũici-inĩ wanyu. Ngai aromũkũra tondũ ihinda rĩa kĩherithanio nĩ ikinyu. Ihinda rĩa andũ arĩa aganu kũherithio nĩ ikinyu. Na rĩo ihinda rĩa Ngai rĩa guokoka harĩ Jehova na rĩa gwĩtwara harĩ Jehova, nake Jehova mamũkĩre nĩ ikinyu. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania,
na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Reke ngũthomere kamũraini ga 22 nĩgetha ũigue. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mũgatuĩka andũ akwa ona niĩ nduĩke Ngai wanyu. Nĩ waigua? Inyuĩ na inyuĩ nĩ mũgatuĩka andũ akwa ona niĩ nduĩke Ngai wanyu. Yũramakio nĩkĩ rĩu? Nĩkĩ gĩkũinainagia mũno mũhuro wa riũa? Nĩkĩ gĩkũmakagia mũno mũhuro wa riũa? Rekei twĩrutanĩrie gũtuĩka andũ a Ngai, ciana cia Ngai, ndungata cia Ngai, nĩgetha Ngai ũyũ atuĩke Ngai witũ, nĩgetha mwene ũhoti atuĩke Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere kamũraini ga 23 twahota kũrĩkia nĩ sawa. Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ti-itherũ makahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, namo magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara marĩa meĩ ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia ũndũ o ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka. Ũguo andũ matirĩ marakuũka, no rĩu andũ nĩ makuũkĩte tondũ tũrĩ matukũ-inĩ ma ũgwati. Andũ magathiĩ magĩkuũkaga, haiya, anga ũhoro wa Ngai ti ũrĩa ndĩreciragia. Ndĩrauga mũndũ ũngĩ nĩ ndona tarĩ itherũ tarĩ o kaũndũ kanini mũkoragwo nako, ndĩrakorire nĩ ũndũ mũrũmu. Tondũ rĩera-inĩ, mĩtambo-inĩ, YouTube-inĩ, Facebook-inĩ nĩ itherũ rĩekĩrirwo kuo nĩ mũcukani. Ũguo rĩu andũ othe monekaga tarĩ itherũ menarĩo. Andũ othe monekaga tarĩ nĩ ũrĩkora kũrĩ andũ akuũku, na inyuĩ mũrĩ andũ akuũku. Mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũkuũku nĩgetha ũmenye maũndũ maya wega. Atĩ Ngai akahingia ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ũguo mahinda ma kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩ rĩu, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai mũrokuũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Andũ a Ngai mũromenya ũhoro ũyũ wega nĩ tondũ wa matukũ marĩa tũrĩ. Andũ a Ngai mũroaga gũthangania, mũkuũkĩrwo, tondũ mũndũ ũtakuũkĩirwo nĩ ũndũ ndakoragwo na ũũgĩ kamiri. Nĩ akoragwo atigĩtie, na rĩrĩa kuũkĩrwo ohĩga ataũkwo nĩ ũhoro wega na ũmenya, mũndũ ũcio ndũngĩmũgarũra. Ta rĩu andũ arĩa makuũkĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus
ona ũngĩenda ndũngĩmũgarũra. Harĩ wanjĩrire ngũikara nyũmba na ndigũthiĩ kũndũ tondũ nĩmenyete kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makuũkĩirwo na makamenya ndini nĩ irĩthira, makanitha nĩ marĩthira, no gĩkĩ kiugo gĩtirĩthira, matirona ũndũ mũnene. Bwana asifiwe sana. Matirona ũndũ mũnene. Ona niĩ nguũkĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai ndirona ũndũ mũritũ. Wewe na nĩwe ũratangĩka tondũ ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai twĩ naguo. Gĩa na ũũgĩ na ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ, ũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ, no tige kuona maũndũ manene na ũndũ mũritũ, na ndũgetigĩre ũndũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga he mũndũ ũmwe wa Ngai woigire nĩ ũkũnjĩra no atĩ maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩ macokire kũmũkora. Bwana asifiwe sana. Kuũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩkũ? Kuũkĩrwo nĩ mĩthenya, kuũkĩrwo nĩ mahinda, kuũkĩrwo nĩ matukũ, ũmenyerere nĩ ihinda rĩrĩkũ. Kwĩ hĩndĩ andũ macokanagĩrĩrio makanitha nĩgetha mathondeke itatĩ waku ũgathikwo wega na gĩtĩo. Na kĩhunjio kĩu gĩkĩhunja mũno, kĩhunjio kĩu gĩkĩhunja mũno. Tũnomenya nĩ wega gũthiĩ kanitha nĩgetha ona ũngĩkorwo na thĩna ũgateithio. Nomenya nĩ wega gũthiĩ kanitha nĩgetha ũngĩgakuo ũgathikwo wega. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno Gertrude. Nĩ Job. Kwĩ hĩndĩ andũ meriragĩria gũkorwo ikundi-inĩ nĩgetha ũngĩona thĩna ũgateithio na gũgatuanĩrwo. Atĩ mamu wanyu arwara rĩ, wakwa mwena wa mũthuri tondũ ndakwendete tũrĩrutaga 50. Mamu wanyu arwara, mamu wanyu mũgũciari tũrĩrutaga 100. Your brother aciara tũrĩthia kũmũnyuĩra cai na 30. Andũ mathiaga kanitha nĩ maũndũ macio. No arĩa makuũkĩirwo ona ũmũthĩ nĩ maramenya mwĩrĩ wa Kristo ti ũrĩa andũ meciragia. Kanitha wa Ngai nĩ ngoro yaku. Nĩnjũĩ andũ manathiĩ kanitha nĩgetha kũngĩkagĩa bata makanyitĩrĩrwo, na Ngai nĩ arekaga gũkagĩa bata kanitha ũcio kaga gũkinyanga gwaku, ningĩ ũkagwa ũkoima kanitha rĩu ũtũraga thĩna-inĩ. Ona ũtũraga thitango-inĩ. Ndakuithirie mami witũ, ũcio father, ũcio bishop, ũcio apostle matiokire, ona matiaheire nginya ciringi, ũgakuũkĩrwo. Ngai akareka ũkuũkĩrwo nĩ ũndũ na njĩra ya ruo, ũkamenya ti andũ magũtũirie nĩ Ngai. Andũ no mage gũkuithio mũrigo waku, no Ngai nĩ akuĩte mũrigo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũrakuũkĩrwo ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũrĩ ũmũthĩ. Ona nĩ ũrakuũka maũndũ maingĩ mũno, ona nĩ ũrataũkwo maũndũ maingĩ mũno. Ngai nĩ ekũreka ũkuũkĩrwo mahinda ma kũrigĩrĩria ũrĩa matariĩ, ma kũrigĩrĩria ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na Ngai akũhe Roho wake Mũtheru atũme ũkuũkĩrwo na ũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Kanitha ũkĩrũgama kũrĩ marutagwo gũkahandwo andũ arĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha wa Ngai wĩ gĩcungi-inĩ.
mathangania na thiea na muhuthia ni guthengio kigongona-ini kia Ngai. Mundu wa guthangania na mundu wina thiea na mundu wina muhuthia ni uguthengio kigongona-ini kia Ngai. Wakuukirwo guo ukareka thigari ici cia ndaimono ciage gugutongoria, tondu muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai. Mathangania na nganja na thiea na muhuthia ni thigari cia ngoma, mwirutei na roho tondu we ni mwathiki mwendani na muigua tha. Amen. Tunane hwaini ndimutige moko-ini ma ndungata ya Ngai kigongona-ini kia uthingu no theru no horo wa ma. God bless you. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu uri haha. Turakurehera Theophilus FM online o handu hothe thĩ ya rũma. Na riu no uhote kwamukira Theophilus FM na njira huthu makiria kugerera thimu ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandike ritwa Theophilus FM na ni gukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩro citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.